Nĩ ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Soweto, Kayole, mũciĩ mũnene wa Nairobi, maya magĩthiĩ na mbere kiumia kĩmwe thutha wa igoti nene kũruta watho arĩa othe matharĩirio nyũmba marĩhwo gũgĩkinyia mweri wa ĩna mwaka ũkĩte. Nĩ ira rũcinĩ iyo nĩguo igoti rĩiga tũrĩhwo. Ira rũcinĩ DV na andũ ake na OCS na andũ ake mararokire ground gũtũnina harĩa tũratigarĩte. Na mũndũ nginya mbeca ndarĩ gwa gũthiĩ, niĩ tani ndirĩ gwa gũthiĩ ona gwa kũrora ndirĩ. Marauga maya marathiĩ na mbere rĩngĩ wa gũkorwo nyũmba iria ciarĩ mita 30 kuma harĩa rũĩ rũrĩ nĩ ciatharirio mĩeri 6 mĩhĩtũku, makĩongerera atĩ mararutũrũrwo nyũmba-inĩ matũire metaga mũciĩ na njĩra ya ũnyamũ mbere ya citharĩtio. Ira tũronire maajabu manene mũno haha. Mutumia aringĩkĩire gũkũ thigari nĩcio iraingĩra thĩinĩ bedroom gũthiĩ kũruta ndumbĩ makamũkua nĩguo makamũtwara nginya oro kumbĩtĩ-inĩ maramũte kũu akĩrutaga kĩhũyũ makiuga reke agakuĩre na kũu. Twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro citũ nĩguo thirikari ĩratwĩka na President Ruto twakenire tene mũno tukiuga tumĩre mbuga ithuothe tukathure president. Tarĩu ira marandutire nyũmba thigari iranyitĩrĩra ũguo iranyita ũguo irajohana igũrũ iratuta haha nja ngĩregera nyũmba marauga mama nĩ utakubi wakwa nyũmba nĩguo rĩu marandutire marandehe haha nja. Rĩu niĩ ndĩragĩikara haha nja rĩu marakĩambĩrĩria gũtharia ona indo ciakwa imwe ndiũĩ kũrĩa irĩ ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo ciothe ira maramonda ciothe. Twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ ndĩna tũcũcũ mũgwanja ngũtũtwara kũ? Thirikari ĩno itũ twamathurio tũkũmatwara kũ? Twana tũtũ tũkũmatwara haha mwaki-inĩ ũyũ wĩ haha nĩho tũraire na ciana tũkiurĩrwo heho-inĩ. Maugĩte hatirĩ notithi mahetwo na kĩrĩa kĩramamakia nĩ kuona nyũmba ici irathario irĩ makĩria ma mita 100 kuma harĩa rũĩ rũrĩ. Haha niho rũĩ rwa Ngong'u rũrĩ na haha ndũgamĩte nĩ Soweto Bahati, no kũringana na ikari aya mena ciũria cia kĩrĩa hihi kĩngĩcũngĩrĩria makorwo magĩtharĩrio nyũmba ciao makĩria ma mita 100 nginyagia kũrĩa ũguo, amu kũringana na ũrĩa matarĩte mita 30 nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo itharĩtio na ikinyĩte harĩa ũguo gĩtingĩ gĩa thitima kĩrĩ, makĩyũria ciũria hihi nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũrarũmĩrĩrwo nyũmba ciao ithario mita kuma 100. Niĩ ndĩrarĩ na nyũmba haha ndewa atĩ njakĩte rũĩ, niĩ ndarora rũĩ na gũkũ ndionaga rũĩ hena mita ndathima harĩa he rũĩ nĩ mita 200 he rũĩ rũngĩ rwĩ mwena ũrĩa nakuo kuma handĩ nĩ mita 200 ona kwĩ nyũmba ndige mwena mbere yakwa na gwatuĩka niĩ ndĩ mita ndĩ mũndũ wĩ rũĩ. Kwanja niĩ mwene niĩ ndokaga guo ngamwĩra ũguo aganjĩra we cũcũ thia na hau ndĩrenda gwakĩrwo nyũmba mũraciĩta atĩa icio cia affordable rĩu nĩcio maratwĩra atĩ tũtharĩrio gũkũ nĩgetha moke make nyũmba icio gũkũ. Ningĩ kĩmwĩra niĩ hakwa niĩ ndingĩkiuma na nyũmba icio niĩ ndikwenda tondũ kũu niĩ ndingĩoha mbũri yakwa ndingĩkĩra ngũkũ kũu thĩinĩ mũranjĩra njakĩrwo nyũmba ciake na niĩ ndingĩkĩhota gwĩka atĩ gũikara na kĩrĩa icio. Ruo rũrĩa aikari aya a Soweto maragerera rwagereirwo nĩ akũrũ aya kuma Mathare mĩeri 6 mĩhĩtũku, magĩtũtarĩria amwe ao marĩ andũ eyetheri marĩ na nyũmba cia gũkomborithia na nyũmba ciao cia gũikara. Ndiro na kĩndũ ta gĩkĩ niona hĩndĩ ya emergency na ndarĩ mũnene ndionete kĩndũ ta gĩkĩ mũthemba ta ũyũ. Woi ndotige mwana ũyũ njugaga woi Ngai mwathani para andũ agathia ine gathia indo ciakwa ciothe ikomamorerwo kũu na ti ciakwa nyiki nginya cia atumia taya hatirĩ kĩndũ ndahonogeire nĩ kũigũra ndaigũrĩra ngĩheo kariko na tũthaburia no kũhotherwo tũrahotherwo. Nyũmba 28 na 28 cia maiga nĩ nyũmba 11 ici ingĩ cia mabati nĩcio cigũkũ haha na rũgongo ciothe gũtirĩ nĩmwe ndatigĩirwo na ndina ciana rĩu nginya iria ciakomagwo nĩ ciana ciothe nĩ ciamomorirwo. Ciana ciakwa itũraga ciũrũraga gũkũ nja na rĩrĩa marorora gũkũ nja nĩguo thirikari na werehire thĩna. Thiaga rĩngĩ harĩa tuona hagũkoma twaheo nĩ mũndũ hagũkoma tũgakoma nyũmba ta andũ 4 kana andũ 5 na ciana citũ
mareana bahati ta ngui cucu orona haha mikarere yao cucu aya maikaraga eri kana atatu aya magitutariria uria amwe ao marikitie gukua kumana na mirimo ya meciria na kimako na igutha ria kuraraga nja heho-ini kwaga gia kuria na gia kunywa ona nginyagia gia kwihumba na nĩ gũkoragwo kũrĩ ũgwati mũno andũ akũrũ ta ithuĩ ũgĩũka ũkaingatwo nja ũgatuĩka ndũrĩ gwa gũkoma gũkũ tũtiniaraga mathiko mũtumia ũmwe ũratharĩirio harĩa hau haratoga ndarĩ muoyo na harĩa angĩ nangĩ itangĩhota gũkũtarĩra ngwĩre nĩ igana na mũthuri wa mũtumia wake nĩ arakuire me mathiko-inĩ aracoka arerwo mũrũ wa nyina nĩ arakuire na kuma hĩndĩ ĩyo amathire ningĩ gũthika mũrũ wa nyina ndarĩ aroka na mũriũ wake aratũra atakomete haha nja nĩ stress kuma rĩrĩa thirikari ĩno yamomoreire andũ arĩa mathire na maĩ arĩa Ruto augire atĩ nĩ mathi na mũĩ acio arĩa mathire na maĩ arĩa makuire nĩ anini gũkĩra ndagĩka ĩno andũ arĩa makuĩte nĩ stress cia kũmomorerwo aingĩ marathio ũrĩa waikara acindwo nĩ thabarĩ agakua acindwo nĩ maicarĩ agakua ũguo ĩni ũkaigua mũndũ mũrae nake ira no kĩroko ndũkamũkora tondũ tũkomete tũgakoma gũrĩa mĩtaro-inĩ na mĩtaro ĩikũrũkĩtie macirinji mwĩhoko wao maratariria rĩu wĩkũ igoti nene rĩrĩa rĩrĩga kũruta watho marĩhwo hathara ĩrĩa yothe thirikari ĩmatũngĩtie gĩkeno kĩrĩa maratariria kĩarĩ kĩa ihinda inini amu nganja nĩcio nyingĩ ngoro-inĩ ciao rĩu tũngĩmenya nĩguo mahingia ũndũ ũcio na ũndũ ũcio ti no mũtuonete niĩ no ngene ũguo igoti rĩratuire atĩ nĩ tũkũrorwo na ritho rĩa tha no nyende moke mambe matũhe mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra. Nimechukua wakili, tumeweka kesi nyingine kotini ili koti yenyewe tena iongelee hii mambo ya ubomozi, kwa sababu juzi koti yenyewe ilisema kwamba lazima muwe compensated, na siku ya leo serikali hataki kusikia hiyo koti, maagizo ya koti ya kwamba wafai wabomolee watu, so tunarudi huko kotini tena. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.